Mimi nakubali upuzi kabisa. Githeko gatagati ga atongoria Wiper ti kionereria gia thayo kiama-ini gia Ifuri. Maumirira maica ikuhi makoretwo makionania ati Ifuri ria gukorwo ritiragitira ene na njira igwete kumana na urugari mbitikaini ya gwetha no kurirukia tigiti wa ngwataniro ya CORD kuhuranira giturwa gia president gatagati ka Wiper, Ford Kenya na ODM. Senator Johnson Muthama niwe wathukirio ni kiama kia Wiper kanjo-ini ria ramataga mihango ya ngwataniro ya CORD. Wira wake ni kurugamirira na kuhuranira matanya ma kiama kia Wiper. No Kalonzo Musyoka kurerikana ati ndakoretwo akimwihoka na wikendi hituku ni amuhirire ati akoretwo akinyitanira na James Orengo gutigirira ati Raila Odinga niwe wayukia tigiti wa ngwataniro ya CORD. Wewe Kalonzo ndana kwa bendela mundu ambe kumwe silwale ta Muthama ndo amanyaye kumwe silwale. Sasa ndio watakuja kukutoa suruali wewe mwenyewe. Aria mathamire kiama kia Wiper kuma mwena wa Ikamba-ini ona no makoretwo magitetia mitugo ya Muthama. Me kiama-ini maugite ati atuiria makomaga kumaruma na kumanyururia na niwe kimwe gia itumi iria ciatumire mathame kiama. Leo lika Wiper kitaumana moja kwa moja. Boni hii Wiper niguo kanatigwo. Micemanio ya guthugunda makinya maria megutacukirio o igithiaga na mbere maugite ati mangicoka kiama-ini angikorwo Muthama ni eguthie. Ngucanio gatagati ka Wiper no gicunji kia urugari uria wi ngwataniro-ini ya CORD. Ciama cia Wiper na Ford Kenya cikoretwo cigitetia kiama kia ODM ni guthingiriria a Kenya mathure thuti ya ODM, undu uria uratiga nja ciama iria ingi. Ciama icio riu cirenda uigananu ngwataniro-ini wonekane, wiguikane na wihokwo. Ngucanio ngwataniro-ini ya CORD o igithiaga na mbere, kiama kia Jubilee no kwiyaka kireyaka na kiugite ati mibango ya gutigirira ati ithurano cia wamurani iria ireima andu aingi toro ni kunyorokio iranyorokio gutigirira ati ithurano icio ciatabanio na njira ina waragania. Jubilee Party is committed to transforming the party nomination process to be fair and just to all. Atongoria aria mathukirio gutongoria campaign cia kiama kia Jubilee county itiganite ni mambiririe micemanio ya matura guthugunda uria gitama gia gucokia President Uhuru Kenyatta thingira-ini wa iregi gikwarirwo. He has already hit the ground running. Within the next 1 month or so, he is going to establish a county presidential campaign teams, sub-county presidential campaign teams, and the ward presidential campaign teams. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura.